Gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩakwa. Na nĩkĩo ngari ĩranunga mbũri. Gũra ngari yaku. Nĩkĩo ĩranunga mbũri. Wewe ndũrona ngari gaka nĩ kanini. Huoni ngari ndogo utavunja na hiyo usito yako. My brother reke ngwĩre tiga nĩwe tiga nĩ gĩtĩo gĩaku ũyũ ũyũ. Ũyũ nĩ niĩ arorota ithuĩ. Nyina wa nyina wa Edu. Nyina wa Edu. Nyina wa Edu. Nyina wa Edu. Unani fight network. Nyina wa Edu. Mũndũ nĩ kũni point. Nyina wa Edu. Au! Nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ wanjia kũrehe barabara? Ũyũ ngũkĩũraga niĩ. Wa kwenda kwenda uko. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndaigua na matũ makwa ũkiuga atĩa? Atĩ ndũĩ kũrĩa wandutire. Oh, Nĩguo waiga Wa- ngĩiguaga ũũ. ma please wa Edu niĩ ndaria na network ya Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa wandutire. Nĩ ũkũmenya kũrĩa wandutire. Twende tusonge ngari mbere. Waendu ũmũthĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa wandutire. Nĩ njarĩtie nawe niĩ. Ndaiga nĩ ũkũmenya kũrĩa wandutire. Waiga ndũĩ. Nĩ njarĩtie nawe. Wandehagĩra njege ngaruga. Wandehagĩra njege ngaruga. What do you expect? Ithe tũkũruta mĩguĩ nĩ tũthiĩ. My dear, tiga kũmaka, it's well. Ũcio nĩ my mom. I know that is the character. Okay? Kĩ maũndũ maya mararitũha ũũ? Eh. Ona ti kũritũha na ũru. Ngwĩciria mami ũrĩa athũkĩtie mũciĩ gwitũ nĩguo arenda nginya gũthũkia gũkũ gwakwa. But don't worry, ndũkamake. I'm ready for you. Okay? I'm ready for you. I know na nĩ njũĩ nĩ stress. Nĩ ndĩramenya nĩ stress gũkorwo atĩ mwana nĩ mũrwaru tuma thibitarĩ acoke ndarakwenda. Anyway, ona niĩ mwenyewe ti ti atĩ nĩndĩrakena. Ndirakena nĩ ũguo areka. Hmm? Ndirakena nĩ ũguo areka. So please, nĩngwenda ũkenie ngoro yaku na niĩ tu. Ũmenye atĩ niĩ mwenyewe nĩ niĩ ngwendete, not my mom. Ti mami witũ. Mami ameneire kĩ? Nĩkĩ ndamwĩkire? No, please. Hmm? Tiga kũrĩra. Hmm? Usilie. Ngĩgĩa kana ngĩmũtua. Tiga kũrĩra. Nĩ gũtũma njigue ũru. Rĩu mwana wakwa nĩ mũrwaru. Ithe niĩ ti nĩndakũgĩrire kũrĩa warĩ? Ti nĩndakũgĩrire kwanyu? Eh? Ona wĩra ũrĩa warutaga ngiuga ndũkaũrute rĩngĩ. Eh? I'll cater for everything. Ithe ndiugire niĩ na ngĩgũ promise maũndũ mothe nĩ marĩkoragwo me mega. Eh? No Tiga rĩu marĩ angĩaria atĩa maũndũ macio mothe kũrĩ mwana wakwa? Mwana wakwa nĩ mũrwaru. I'm sorry. Eh? I'm sorry. Ndũkarĩre rĩngĩ. Nĩguo? Ndũkarĩre rĩngĩ. Na nĩ ngũthiĩ mũciĩ twaranĩrie nao na aciari akwa. Na ririkanage atĩ ũtiganu waku nake nĩ gũkorwo ĩ, onake no kũgĩrwo agĩrĩtwo agĩũka mbere yaku. Okay? Nĩ kũgĩrwo agĩrĩtwo. Ũka, kuja, kuja. Tiga kũgia mama. We ndio umeseeka. Rĩu no mũirĩtu. Ĩ niĩ atĩ no mũirĩtu. We ndũkamenya ũkamenya rĩ. Ndona nginya mũikarĩre. Angĩkorwo We no ũhote gũkũnja kũgũrũ kũmwe gũikara igũrũ na kũmwe thĩ. angĩkorwo mũrũgũrũ ya mũtumia rĩ. Eh, na arahota kũheo mwana rĩ, kana nĩ arĩ kũgĩa mwana rĩ akagĩa rĩ. Ũngĩcoka ũtige mũirĩtu wa nako. We nĩ ũkũrire ũretwo cũcũ rĩu. Ngũrie kĩũria. Ũranjũria kĩũria kĩrĩkũ? We rĩ no ũkorwo wĩ flexible ũguo atĩ kũgũrũ kũmwe kwĩ igũrũ na kũmwe gwĩ thĩ. Flexible kana nĩ wĩke ũguo. Unĩkange. Can you be as flexible as me? Kaba niĩ ndetĩkĩrire ndakũrire ĩ, tondũ ndagĩkũra ĩ. We rĩ, ũrĩ ũkũrũ nĩ ũgũkũra. Itakupata. Kwanza reke nyambe ngũkanie. Nĩ ndaririkana. Ũreketie njũrĩ ũguo we hena ũtiganu na mũtumia. No, ndatuĩka mũtumia no Nũ ũyũ hana mau mau atumia arĩa tene. Naki. Mũcenene kũkĩnyua mbagi. Ũgũthiĩ akũhe network ũhoro wa mũrebi nĩkĩ na mũirĩtu ũcio arahikia. Ĩngĩ atĩa? Niĩ network ngũmwĩraga akwarĩrie ũtige na family ya mũrebi. Eta ũ? Wachana mũrebi. Eta ũ? Ĩka atarĩ mũrũ wa maitũ. Eke atĩa? Yakwarĩria ũgĩtige. Arĩrie ũ? Weka nĩ wethaga andũ a kũnjarĩria arĩrie ũ? Ndũrĩ atĩrĩrĩ. Ũragia nyina wa Edu. Ũrĩa mwone gwaku ũthiũ ndũkiuga mũrũguo. Nũ aremwo nĩ gwake? Ĩ we tondũ gũtirĩ- Network ena mwanake mũgima ũrahikania. Nĩ arĩ ena idea ya ũrĩa kũhikanagio. Niĩ njugire period.